Matura maya ma Kiamara, Thirikwa na Mununga mwena wa Kangema ni kumwe aikari marauga matire meciria no kugia rami kuona ni mathinikite ihinda iraya. No riu mena gitumi gia kuruhia thutha wa thirikari nene kuhitukira ministry ya waki wa barabara kumekirira rami barabara-ini ino iria marauga itwikite uteithio munene kurio. Na riu kumanagia na hia rami ino irekirirwo ni tuthenete ngurani nene muno tondu gutire ngari iraragirira githaka. Angĩkorwo nĩ mũtumia wanyitĩka nĩ tũkũhota kũmũtwara Kangema tondu nayo nĩ yahingũrirwo ĩgĩtuĩka ĩna maternity na kila kitu. No mbere ĩyo rĩu tuoyaga mũndũ tũgatwara karuri tũringĩirie na gũkũ njũĩ-inĩ. Rĩu kumanagia na hau nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa tawa ũyũ na barabara ĩno. Marauga nĩ monete umithio mũnene kuona nginya iria rĩao rĩtiũraga ũrĩa rĩoraga hau kabere ngari ĩremetwo nĩ kũingĩra nĩ ũndũ wa ndoro na nginya nĩ marahota kumĩria magetha mao mĩgũnda. Tondu marigo maroragira migunda irio iria ingĩ ikorera migunda ni undu wa kwaga bara. Nĩ ngatho tugucokia muno o tigate ona thitima no turamiona ona gutika ndirakinya kwa andu othe. Ni waigua riu ona ndioi tungiuga atia. Kuringana na mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano, ĩno nĩ ĩmwe ya barabara iria irakwo waki wa barabara nene ya Mau Mau ũgĩthiaga na mbere na thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gwaka barabara ingĩ nyingĩ gũkũ Kangema. Ciothe toto iroka about 126 na nĩ tũgũcokeria thirikari itũ nene thirikari ngatho mũno tondu the total amount ciothe iroka kĩndũ ta kilomita iroka kĩndũ ta bilioni 9 gwaka bara icio bilioni 9 iria ikuingira Kangema. Koguo Kangema itu nĩ gũkũra na transport na interconnection. To barabara twikenereirwo indi nĩ nginya matawa maria mekiritwo matura maya ita njira ya kwandandura wonjoria na kugacirithio gitiri. Ithu nĩ tukenete nĩ ura tuonete na maciaro maria tuonete nĩ muno na nĩ bara ati nĩ ithu turoga na ngari turaimira utare na ngambuti wena sandu ukoimira bara ukona ngari ugathi Murang'a. Nĩ gũkorwo kwari na mathina maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa kwari na ndoro tutingĩahotire gũkua andũ twarihagia goro ũrĩa tũkwenda no tutiahotaga gũkinyia nginya customer tondu wa nginya magwa maingĩ. No thaa ici ndĩrakenerera mũno ũhoro wa ũthamaki ũyũ twĩnaguo nĩ gũkorwo rĩu ndeka ĩno kwĩna rami atĩ mũndũ no ahote gũkinya harĩa kwenda nĩ gũkorwo atĩ hena means of transportation thĩinĩ wa Kangema na turakenera ũndũ ũcio mũno. Ici nĩ imwe cia tabarĩra iria thirikari nene thiĩte na mbere gwaka nĩguo kũgacĩrithia ũtũũro wa aikari arĩa macokeirie President Uhuru Kenyatta ngatho nĩ kũmaririkana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kiamara Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.